arimu atadatu aria marerire arutwo atumwana a cukuru wa Itumbi DOK Primary School kuria Nyamache constituency ati mahaibanirire mamonie uria gwikagwo ni mafutetwo wira. Arimu aya aria ni Evelyn Mora, Gladys Kenyanya, Angelica Joseph Mora Nyairo, Catherine Mukaya na William Osaka maraiketio gononi forithi a giceceni kimwe gia kuu Nyamache thutha wa gathenema kunyaga nendaini haria haronekaga ciana inya cia tuhiicie kirite uniformu ihaicanireire o ta uria mifi ihaibanaga nao arimu acio maikarite thi macirigicirie magithekaga makenerukite taki mengaurire nginya monagwo igoria gituri ona makimeraga ati macokere o ringi kaundu kau o riri kamwe gatuhitu karaiguikaga gakirira muno hihi ni takarari gatihia handu. Uhoro wakinyira director wa gidhomo wa Nyamache constituency ugwitwo Lynette Onduso uria ona ke uronire gathenema kau kama gigi karia karatambire nendaini ta mwaki wa nyeki arathanire atandatu acio maikio kinya niguo mambikirwo uthuthuria na makiraire thero iri naguo umuthi maroka gutungio igutha inene ni minister wa gidhomo bururi-ini ugwitwo CS Macharu uria wanirira auga ati wega ta wega ni afute wira matiri musa raini. Na ke komanda wa forithi wa Nyamache ugwitwo Kipkulei Kipkemboi oigite atandatu acio nimekuhingurirwo thitango icaikuhi uthuthuria warikirira. Oriri andu nao meitururite marakara mao uhoro-ini uyu magikiuga ati so okay wait so wanajaribu ku encourage gayism ama tondu ona magirirwo gukorwo meheretio gutuika arimu na namba ciao cigathario matiagirire gutuika arimu tondu ni urimu menaguo aciari agima na muthuri mugima uruite aikarite na andu aka magika urimu dangari iyo isi akiri ngoma cia kumakia nginya ngoma we mwene kana ngoma aciarĩirwo Kisii tondũ ma ici nĩ ciarega mĩtheko. What if the kids walidungana na visu hawa walimu wangewaambia wa demonstrate acio matirĩ hakiri na atĩ nĩ aciari onao kwanja ndarakara nĩ kũigua nĩ mũmama ũkuoyaga video na agatheka ta kĩgege hau ũyũ nake aroiga atĩ Kisii should be fenced and declared a mental ward atĩ meikarie na kũu arimu agũrũki atĩ macokere magwĩ kaire atia makirorera ciana ikihia kwanza ikihia kwanza atumia shame on them reure ona koroni kunyitwo tuhitu turanyitirwo tugika uguo ri mararekondire niki niki kira mathekia riu hau that's a very serious issue and should be handled with seriousness we are losing a generation oh my god sasa hii nayo iko kwa subject gani wa jameni this is total madness unakiriga ati mwarutire ithito ciothe gaturika urogi mugicithikage thi na mugitua hatire undu mweka we goma iria ikoragwa Kenya ona goma amakagio muno nicio kai mapepo ya walimu na mnachukua video if it's true the kids were in the act why didn't you call the parents why let it go viral seriously you are all guilty and destroyers of beautiful destinies he who spread wickedness shall reap wickedness musidanganywe mungu wetu hadhihakiwi kwa maana kile mtu anapanda ndicho wanachovuna wicked teachers hey asiore ni makioiro ikinya oreu oreu ma grifo trasa senia museneneko kuma hadhini wa YouTube gikori na itiotuke wa subscribe gushare na comment kedawa video ino na dukarikanirwo ni gutrumira thini wa TikTok na Facebook musenene ko ni jita musenene kiwiga tu.